Tũnyitane twake bũrũri witũ. Let us build our country from positivity. And you possess what you confess. Ũcio thĩna mũreyendera nĩ ũkũmũkora. Angĩkorwo nĩguo mwahoya mwĩrahera thĩna. No getha na nĩndĩrerire kĩngĩ ũhoro ũcio gũtinda agĩtwĩra gũtinda nĩ twanyitanire nĩ tũĩ na nĩ tũreka ũndũ about kũnyitana kũu ũguo. Tigai gũtinda mũgĩtũthonjera nĩ kwanyitanire. Nĩ tũramenyana nĩkĩo tũreka atĩa mau kwanyitanire tene tũtarĩ tũraingĩra thirikari ĩno. Nĩ ithuĩ twainire nĩ kwanyitanire nĩkĩo tũreka kaũndũ about kũnyitana kũu. But above all that nĩ tũtige ũhoro wa blame game. Na ũririkane bũrũri ũyũ we wĩkuo we mwenyewe. Ũngĩenda kuona Moses Kuria ena rũhĩa thithi wĩtĩkie ena ruo ma ta imagine ũkũruona. Ũngĩona ũngĩenda kuona Bishop JJ ena mũting'oe wĩtĩkie ena mũting'oe ta imagine ũkwanja kuona akĩrũhiũria. Nĩguo if you want to see the bad things in people ũngĩenda kuona maũndũ marĩa moru ma nĩ ma ũrĩkũ magũkorwo na ma mũndũ ũcio no wĩ namo. Na mũtikariganĩrwo nyũmba itũ kwĩ andũ marahoya ithuĩ nyũmba itũ tume thirikari ĩno moke maikarĩre. Ndigũtige kuga ũguo, kwĩ andũ marahoya kama matangĩrakara mehere mahutate. Ngwĩre, nature abhors a vacuum. Mũrogeria kumĩra gaka ũguo. Acio maramwĩra nĩ kwanyitanire a makabira maya mangĩ. Mũngĩmakora nĩo maikarĩire hau mũikarĩire na magakenera hau ũguo. Na mwehera hau mĩaka igana rĩmwe. Igana rĩmwe. Mũrĩonagĩra thirikari kũrĩa Kangoco tũkwĩragwo nĩ Beti. Na Viusasa mwĩkĩte ũguo. Nĩho mũkamĩonera. Koguo rĩ, ona kwanyitana rĩ, tũkũnyitanĩra kuo. Ona gwathũka rĩ, tũgũthũkĩra kuo. Na tũkũruta wĩra twĩ kũu, na mũtikariganĩrwo bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ ithuothe tũgwaka. Niĩ ndĩ na ma, ndĩ ta minister wa thirikari. Mũngĩenda kũrora biũ maũndũ marĩa mega mũtige kuona mũting'oe wa JJ. No muone maũndũ maigana ũna. Na ndĩ na ma tũkĩrĩkia kũnina mwaka ũyũ, result nĩ cikwanjia kwĩyonania. Na andũ nĩ makwanjia kuona. Na nĩ njũĩ ng'aragu ĩrĩa ona ĩrĩa nene mũno ĩyaga ĩka atĩa? Ĩkiumwo. Tondũ maũndũ marĩa twakũrire twĩ ta thirikari, na niĩ ndigũtinda ngĩcoka hau kuga atĩ gwathũkĩtio kana gwathũkĩtio, no njũĩ atĩ mĩkakati ĩrĩa twĩkĩrĩte mwaka ũcio, mwaka ũyũ tũngĩthiĩ na positive attitude, tũrute wĩra hamwe ũguo, tũnyitane ithuothe, tũkĩrĩkia mwaka ũyũ nĩ tũgũkinya handũ hega na Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Kĩrĩa ndĩrĩkie na kũmũ invite, nĩ mũĩ nĩ tũratigirwo nĩ Dick Mũnyonyi wa kuma kũrĩa gwitũ gĩcagi gĩa gwakwa, na Saturday twĩ nake nĩguo tũkamumagaria, nĩguo Saturday Sofia tũkamumagaria. Koguo no nyende kuga ithuothe tũnyitanĩre o ũguo tũnyitanagĩra maũndũ ma aini othe, ma amemereki othe, ma arata aitũ othe, mũke tũnyitanĩre nĩgetha tũhote kumagaria Dick Mũnyonyi na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Tanarĩkia ngarũiya nĩ ngũtũmĩtwo nĩ andũ maigana ũna. Wa mbere na nĩ ngwĩta CS ũrĩa wandigĩire wĩra arĩ CS wa public service wabici ĩrĩa ndĩ Sicily, ngĩrĩkia nĩ ngwenda ũke tugeithanie, no kenya mbehe ngarũiya ngeithi. Nĩ ngũtũmĩtwo nĩ CS Rebecca Miano kuma kũrĩa Nyandarua, nĩ atũtũmĩra 20,000. I think Dr. Bae, you have that money. Nĩ ngũtũmĩtwo nĩ Hece Ndung'u, ũtige kũina nyĩmbo ciake. No to ndũmĩrĩri. Watheka nĩkĩ? Okay. Okay. CS wa Interior, CS Kindiki ametumana 200,000, tumpigie makofi. Na maigua Governor Sakaja ni atuhe bathi 10, tumuhure ruhi. Na niĩ kuma rũhonge rwa NYS Mũndũ wothe wĩ gũkũ ũngĩenda gũthiĩ kũrĩa, nĩ ndaheana mbathi 10 kuma kwa NYS arĩa makaima gũkũ ũguo. Ona mũtikanarĩe, nĩ tũgacabu ũcũrũ na ngwacĩ thĩinĩ wa mbathi icio, koguo to nginya ona mũndũ ũngiuma.